Aikari a Kikuyu matongirwo ni ndeto ya kumakania thutha wa miiri ya andu eri kuonekana mutitu-ini ucio wa Muguga. Maafitha a borithi a ceceni ya Kikuyu mekinya mutitu-ini ucio na chifu wa itura riu auga kiambiriria ya kiumia giki miiri ingi niyonekanire itetwo o mutitu-ini ucio itari na nguraro o yothe. Hari kiumia giki giki tu kuma Jumaine ni tuoire mundu umwe guku no cio kwanja ari mubuthu biu. Jumatano tukirogota ningi ungi riu ningi umuthi Jumamosi ruci-ini uyu arorwo ngingo ni aroneka nyimbu no aroneka tari wa kurehwo muthi ona kuuragwo kuroneka ta wagirwo muthi okateyo ha makiaria mari mutitu-ini ucio aikari maroga kuhoteka ngero ciratafanirio miene ingi na mireo ikarehwo na guteyo mutitu-ini ucio. Tureciria ni undu wa mutitu gukorwo wi hakuhi na matauni ta Kikuyu ona barabara ino ya kiria Great North Road no twicirie hihi nikio kiratuma tukorwo twina mathina macio. Aikari ni moritie borithi kugacirithia ugitiri na gucarania na aria maratafania ngero icio. No turie thirikari tuteithiririe at least security iko state. Atano cio matiramenyekana oriri maafitha a borithi marathi na mbere na uthuthuria. Ngiribotera Inooro TV gicagwo wa Ngari wa Njoroge.